Thank you very much, Muthoni wa Kiruba, baby T. Mother hen. Thank you. Mother of a 10-year-old. Oh yes, turning 11 this year. Yes, we are celebrating you this day. Tubagita maundu maingi muno. Mbere nene ndugakorwo wina wasiwasi. Yes. Ati horo wa biru nigukurihira. Very good. I'll pay every bill. Ko wona sense ni ukuriha. Niguriha. I am seated and relaxed. Sina besha. Na tuna gacai. Cai nduri waga. Anakorwo ni tuna cai wa gibiririki. Very good. No cai uri uraria muno muthi. Chai kwa mkutasari. Baby T ukugwira birthday. Baby T kwendwo ni Ngai. Oh yes, mama. Baby T kuigua kurira. Ati audo aroga. Astatigaire stes. Very good. No commander. Riu tuli kugwira birthday yaku ri. Twina ciuria ciuritio muno ni andu. Oh. Very good. Na umutho hana njoru ya kothi igikugwira birthday. Adege tu akaga njorua paka. Iko njothe ukugwira birthday we njorua. Turendo twiri atiriri. Yes. Muthoni wa Kiruba. Niguo. Mama Adrian. Yes. Uraigua atia ni gukungwira mwaka ungi. Ndigacokeria Ngai ngatho. On interview. Oh, mutike mai mageni. Yes, mai mageni. No nyure cai uyu wa birika. Ndithambagio. Yes. Turendo twiri atiriri. How are you feeling? I thank the Lord. Yes. I thank Jehovah because he's so faithful. Yes. Ndenda tunyitane. He uria urenda kuga na he uria uraigua. Ndaigua ndi mukenu. Tondu Ngai ni watha nyingi. Amen. Na tondu Ngai ni mwega kanyongera mwaka mugima wa muoyo. Amen. Koguo nganyiha muno. Amen. Ngakena muno. Hallelujah. I'm so excited because ti kawaida. Ndirakena ni Ngai kunyenda. Ndiriona mathina mari ngikorwo namo. Na kindu gigwitwo Kerauma. Mauthi akanyenda Ngai ti mundu gacokeria Ngai ngatho. Right. Hallelujah. Tugithikiuria ni gia kere giko gikiurio ni andu muno. Tugiuria uri uraigua tu. Riu ni tuiguite na Mansaimo agawe president wa single mothers. No. Aga single. No. We one parent. Twenda kuria tiriri. Mother ama mother. Yes. Ruta single rucokeria kiuria. We mother. Yes. Utari na companion. Yes. Twenda kuria tiriri. Silly. Twenda kuria tiriri. Riu tonu waroga miaka engiri na miaka no guthie rathie. Yes. Are you dating? For now, no. Yeah. Are you planning? Yes. When should we expect? It's my prayer this year. As I turn at 1 year older. Ngeja kurathime na muthuri. Are you still dreaming of European? Dreams now, I'm not shouting on them. Kuna ndo maratharia, kuna ndo marorora. Na meto ya thwariga. No riu ndikire hau. Yes. Oguo nginya gutanahira mwaka uyu ni ugwika ati. Ninga mumenyithia. Oha kameme-ini Ngai enda. Ona ingigakorwo ndigakorwo kameme-ini. Ninga make sure. Ni mukamenya. Ninga tangatha ta Wambui wa Nyutu. Uria ararihite gitangatho guku. Kana njire ndama anjikirire billboards. Ati ni wagia na ni urekirwo gicuhi. Oh yes. Tondu ni nyururitio muno na ngeterera muno no gwetera ti kuinaina. Nima. Oh yes. Right. Ni turahoya na ithu turugamite na ithenya-ini Ngai akurathime na mundu na mundu wina hakiri. Ni getha arora mundu utakaunanga ngoro eyo niguo kiuria gia gatatu gia keri riu wahika ri we mwaka uyu ri ni ukuongerera ciana ona mukiraciria okorwo ni gugakorwo no horo ucio ri gakorwo mwiri ni ndakena ni kiuria kiu inyamu ihu inyamu ihu ugakona rio mwiri ukiracirio na hihi mwanyitana na muthuri waku niguo uyu urarathimwo nake wina hakiri ri icio muthikirikana ni cia Ngai na koro Jesu ciaku
Utari ndonge meciragia manda kumenya riri ni ura progress. Very good. Bring it on. Mwagia ciana ri urabanga kugia cigana iria Ngai angedathima nacio tondu ndathimite na hakuroka ri na ndingikiaga tukabici maririaga ri na kahura karia kareagwo ni ruja o iria ngedathima nacio ni andathime nacio ndwina limitation. No thank you very much. Ufanga cia ndigũkorwo ndi customer wa gũbanga ona Bible irauga tuihurie thi niguo thank you muthoni ni gutia nginya Biblia ati ni ubangite kuihuria thi. By the way, for sure as many as God is going to bless me with. Yes. Amen. Ogwo wenda kurathimwo na muthuri witikirite onake kugia ciana tiati oke gucunga asa ni turerana na baba ndukawe mundu wa guka kuhumia enda mundu wa guka guciara muihurie thi niguo. Thank you very much. And moving on to other question, very most important, ithuothe twetereire ando 4.9 5.9 and millions others marenda kuigua atiriri muthoni wa Kiruba aka Baby T Mother Hen akini kungũngũĩra ndĩ mũgeni ndĩ mwana wa ciara thaici mami ndatigayanĩkĩte gĩtĩ iria ndĩrĩmuciaire na ira nĩ aranjĩra thiĩ ũrĩa kaũraga ũguo rĩu aranjĩta mamu ndakĩririkana mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ wakinyia mĩaka ĩigana? 35. Yes. Wow, congratulations. Rĩu kuma thaa ici ndĩreciria ndirĩ rĩa cia thirikari. Iwe nĩ mũno na mbia cia thirikari. Ndirĩ rĩa cia rũme tondũ ndĩrenda wakwa. Ndĩrĩ mũyuthi. Ndirĩ mũyuthi. Rĩu nginya kanitha nĩ enjoyete wana. Biũ. Nga-enjoy puberty. Biũ. Nga-enjoy teenager. Biũ. Nda-enjoy o youthi. Biũ. Rĩu nĩ kũhorera. Kuhika kurugira baba guciara na gwetha cash. Wow. Umurigo tondu riu ni constant tondu ni nyendete soft life koguo riu rikio ndokaga rucine tene utire mundu utendete tumaica twega na ni tu simple na reke simple twega tumaica simple twega hau nduria wangenia ugikinya miaka iyo 35 nduria wangenia piu ni ati ni wetikira riu kurugagira muthuri ndiraregete ndurite uguo ni kuinuka tene ndiraregete ni kwaga magaga akurugirwo riu tukainukaga tubanganite haria riu camanagia nao muinuka nao tuku tuinuka rucine acio tia kuika arata agai kejuge ndakwira ni hurite mbira koguo na tumiaka tu twa yuthi no ndakigeria na ndirenda kwira atumia WCW especially aria metagwo mothers matari na wa mwita companion matari na companion wa mutu ndiramerete hindi ingi ucio tu wonje na mundu othe aingiraga arikaga into a relationship agiciria ni kumutwara handu ugakora ni mbuku no kuhunya okohara na gatonye wa mbugu amen no kuharara magathiti ati ndungeithĩria mothe ndũngĩhara ngathĩti no hote ndikometa no icio nĩ mũthenya wa birthday koro nyuma andũ ta Sarvidi nyuĩte shopping ngwengwe rĩngĩamera ngiteithie rĩu gacokia ngatho na atumia matigecokie tumia twĩna mwĩhoko koguo no ngũgeria rĩngĩ I'll still kiss the vlogs until get mine ona gwenda kũmĩrĩria weru na atumia acio angĩ makoretwo matarĩ na companion ũguo wauga nĩtũkoretwo tondũ Ngai nĩakoretwo na ithuĩ rĩu companion wa gũkũ thĩ reke twarie icio nĩ ithuĩ tũngĩkwĩra wa gũkũ thĩ nĩtũkoretwo nao nĩgũkoretwo wa gweta hanini wauga Ngai ũrenda Ngai akũhe mũndũ wĩna hakiri nĩguo nĩwe waiga nĩwakũmwetheire ũcio niĩ ndĩrenda o ũrĩa akũhe nĩngũmũhe hakiri nĩngwĩkĩra hakiri tajioshea na nitia akili uri ukoneka baba rehe uri ukoneka baba niguo na tondu ni iguaga ni oi amen riu ni twariki interview aca ndina ru kiuria kia mwisho piu nikio taracoka he miaka na andu majitha soso ndire ndaigua soso wa miaka 35 ni kwaji majiri kujigua tene ni demand understandaga tondu majiri kujigua ndi na 19 years old tutiathomire wega andu aria tukorwo guku
koguo twathomire kothi ya 6 months maji gutwigera 18 years ago 35 minus 19 ni miaka igana kindu miaka 15 no no ni da correct so but you can call mama, you can call me mother hen. Yes, ni mother hen arjo magwita cucu ri ni gukorwo arika ria so sorry ni birthday no bitie kamwe twiri ndukaje wena mena ngajaje mwaka na thayo uko mitambo-ini ona ndirecokagĩria mũndũ online ndayatea toro Ngai nĩ andutĩte level ĩyo rĩu nĩ ndauma youth rĩu no ingira rĩu kĩrĩa rĩu nĩ ndaingĩra marma rĩu ona kanitha ũkũingĩra kĩrĩa ĩtagwo atĩa aca kanitha ndũkabangĩre mũtabania wa iruga ũrie ciũria cia thikĩrĩria ku eno njorua ĩgũthiĩ ũguo nginya tũhũre turia kia mwisho biũ rĩu tondũ nĩ kia mwisho biũ thank you for the wishes. I can see you, thank you nĩgetha tũrĩhe mbiro ndũkamake twĩna nginya thaa 8 ndwenda mbiru alright oguo rũgano rwaku nĩ ũgũtũhe kahora ndũkaigua ũkĩhe ngoro thĩna. I am here at your service. Yes ndenda kũria kĩũria gĩkĩ kia mwisho tũkĩrũgia ithaa rĩu tondũ watani mĩaka 35 what comes with this new age nĩ atĩa tũkũ expect rĩu kuma kwĩ mũthoni wa mĩaka 35 ndirabanga nĩguo mwĩra in the course of the week mĩaka ya gũsurprise ũguo ya ngoro ũguo ndagĩtĩkĩra kĩheo kĩa Ngai ndakĩamũkĩra ũguo with the new age ndũrĩ ũndũ asa ndũbangĩte tiga icio cia gũciara ũtirĩ ũndũ ũngĩ ngũbangĩte no mĩbango kĩrĩa ũngĩka no gũcokera ũngĩacokera no thĩna ũyũ wothe waku wa kũgĩa ciana determining factor those things all of it nĩ ĩmwe tu I've answered you the determining factor nĩ ĩmwe tu nĩ Ngai atĩ no mũthuri tu wagĩte nĩgetha mama mangĩ mothe mahanĩke nĩ ihinda rĩa Ngai rĩa kinyanĩra Ngai akũrathime na mũndũ nĩguo amũrie wa ciũria tũmũndũ tũtũ twatũmeme twĩ maũndũ maingĩ mũno mũthuri ndangĩte nĩ ũrĩa wĩna akiri ũraga kanya mwingi kiria men tumia tugikura na ihenya muno tiskara mwingi gikia kadua oya kiria juice iria ngugurite ya apple gatukania na ginger ne waiga to ni njui kiria wendete mwana wa ciuria ne ndahinga thank you ndio kana he hihi mundu ungi wina kiuria kingi o giothe nguririo on your behalf Stacy hihi wina kiuria no korwo wina kiuria nigetha ngindire nacio kameme ka online ka TikTok ona 20014 no muturie ciuria to murie birthday girl ciuria kuhitukira 20014 kameme FM official namba ya thimu 0702 Thank you for celebrating me. I don't take it for granted. Na drake upushuria ciaku ni ndacokia. Ciuria ciaku no acokia. Stacy we na kiuria ngiroraga guku kwa 2014. Yes. Kiuria giakwa ni riri. Niguo. Miaka yo 35. Niguo. What is your greatest achievement? Wow. Yeah, miaka yo 35. Kuma we 0 inya riu. 0 to now. There are so many that there are so many. One, of course, ni ukigea mwana. 2, ni ukigea na listeners ukabuild the the rapport. Yes. Na thikiriria twanjitie neri twendetwo neri ugakora ni mamilioni na mamilioni madu. Koguo it's been a journey and and many more. Yes. Nijokagiria ngatho tondu ni maingi. Amen. Hena kingi. He mundu roria. Kini ndacokia ndinyihitie. He mundu roria kuma miaka yo 0 nginya 35. Yes. Can you tell us your net worth? I am 3.1 B. Can you approximate? I'm not doing too bad. I thank the Lord. Nigetha wingire ru miaka yo wauga ri andu ni matangathaga musimamo. What is your net worth?
Eke ni kuria kia muthikiriria. Did I do too bad? Yes. Yeah. You can read in between the lines. Yes. And I give glory to God. Amen. Na kiria kinini Ngai aheaga njokagira Ngai ngatho tondu ni hotaga gucia na aria nini ngihota gucia. Yes. Aria mena me vulnerable. Koguo did I do too bad? Ngai ndagikorwo unjust. Asha. God is just. He is a just God. He's a justice. He has given me justice. And he is faithful. He's so loyal to me. Yes. So and I'm gonna be more closer and loyal to him. Amen. Amen. Tukirikia turenda gukwira happy birthday. Mundu rajira 27 utanikubali mutaanza kusema sitaki kufuga watoto. Nataka kufugwa. Nataka kwa kanya au hata mimi. Urari horo wa Ephraim Maina miakeo. Asa no below 45. 38 45. Yes. Usereto Peter Racho. Acha tupatie Stacy. Start. Imagine giorone mundu wa miaka 26. Kaurarwe. Todo miromoro ini. Garohe. Miaka 26 ri. No ndo mwena na gukorwo wi muthuri mukuru hikie mutumia mwambie kuhana thi. But anyway, age is just but a number. Yes. You can have a 50-year-old boy and have a 26-year-old man. So I withdraw. I can, honey. Huh? What is your net worth? How mono? You can have a 60-year-old boy. Yeah. You gotta kuka kipeise, but a boy. Yeah. And you can have a 29, 26-year-old man. Yeah, so I will apologize. Yeah. Hana kiuria kingi. Police a hustle. Hana kiuria kingi. Now that you have jumped to another level, yes. What will you do to make sure you achieve your goals? Work hard. Shona motweri. Arigatea. Now that you have jumped another year. Ni ndirenda matome mpesa. Riu ndigwendio kiuria kingi. Hamu ndiroria kiuria kia mwisho. Gift. Ate si uni adopt na nita behave. Aya. Police a hustle. Thank you so much. Oh. Thank you. Happy birthday. I got your question answered. Muthoni wa Kiruba twagukungwira rigi happy birthday. Thank you Ndanyiha. We shall not do this tomorrow. Oh yes. Itakuwa imepitwa na wakati. Oh itamaka Ngai ni mwagiriru. Ngai ni mwega. So let's us do this today. Na hari andu amarika maitu matutigite. Ona mwe twathoma nao. Imagine. You know. Yeah. Ona nini makiria. Ona waciarwo tha ici naga kuhuhia. Koguo we don't take that for granted. I don't take that for granted. Thank you for the wishes. You are most welcome. Gugucokera ngwiri atiriri origi. May the Lord God bless you. Amen. And keep you. Amen. May the Lord shine his face upon you. Thank you. That's my prayer. Asante. In your new year. Thanь you. Rĩu na ndota makiria kiru nyambe ndihe mbiro uhorere hau nituko tugicokereria muria wa ciuria wina cai nduri waga mwana ni arenda cai ndarenderia